Area Ward Administrator. Rĩrĩ riũa inene rĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria, aciari aingĩ makoretwo magĩteta nĩ ciana ciao kũhũndũrwo na mũciĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma bithi, ũndũ ũrĩa umanĩte na wagi wa mbeca. No ona gũkĩrĩ ũguo, gavana wa Nyandarua na atongoria angĩ mahinyĩrĩirie arũgamĩrĩri a mathukuru metĩkĩrie ciana ithiĩ na mbere na mathomo mao, akiuga thirikari yake nĩ ĩhotorete kũmateithĩrĩria na mbacarĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩhĩri kĩa ajumbe kuma mbunge-inĩ ya Nyandarua. Arimũ a secondary na nĩngwenda mũthikĩrĩrie hawe, especially secondary cia day, arimũ nĩ thirikari ĩrarĩha nĩguo. Ona tika muime mwana irio no reke athome to nginya arĩa ciana citũ ciamenyerie ng'aragu ndetiguo no mwana arĩ kũikara cukuru atho mwana mũciĩ mweri ĩrĩ na no tũrakũrehera mbia ndĩce kiti wena haha rĩu twatwarana gũtũcokeria kĩndũ kĩnini tondũ mwana arĩ mũciĩ egũikara nacio ciothe. Kũrĩ arimũ marongerera bithi kawana tũma haha nĩtũgũka twaria ũguo gacoka uga bithi ndiagĩrĩirwo kuongererwo okorwo nĩ day school nĩ 9,000 kwĩna andũ maretia nginya 10,000 kana tigwa aciari. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria kĩgĩna kĩa mbacarĩ gĩa ciringi mirioni 172.6 taũni-inĩ ya Olkarau, Badilisha athĩte kamĩtĩ iria irarũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno gũtigĩrĩra arutwo arĩa mahatĩrĩrĩkĩire nĩ maheo mĩeke ya mbere. Aciari nĩ ngwenda na kamĩtĩ icio tondũ mwĩ haha nĩ ngwenda tũrute wĩra mwega, nĩ ngwenda tũrute wĩra ũrĩa mwathani erutaga, wĩra wĩna kĩhoto na wĩna justice, nĩgetha tũhe andũ mbacarĩ arĩa magĩrĩire. Nĩtiguo andũ aitũ arĩa matarĩ na ũhoti tũmahe mbacarĩ, tondũ nĩ ũru mũno mbacarĩ rĩngĩ tũkahengera mũndũ auma na ũhoti no tondũ nĩoĩkaine nĩ marata wa ng'ania tũkaima mũndũ ũtarĩ na ũhoti. Atongoria arĩa magathĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ morĩtie thirikari ĩthaganie njĩra cia gũteithĩrĩria kwanahũra ũtonga wa Nyandarua nĩguo kũnyihia mũigana wa andũ arĩa marabatara mbacarĩ. Ithuĩ rengo itũ nĩ tũgatigĩrĩra gũtirĩ mwana waga gĩthomo nĩ ũndũ wa mbeca. And I'm happy that Governor yurekera ya education more emphasis, tondũ that is the only gateway to success. Na aciari yenda kũmũcokeria ngatho nĩ kũnyitĩrĩra ciana cianyu. Continue supporting your children and you reap the fruits later. Andũ areke tũmekĩre mbeca mũhuko gũkĩra gũthiĩ na mahoro ma mbacarĩ. Reke tũcire ũhoro wa gwethera ciana iria thomu mawĩra, no ti gũka haha kwara aciari megi atĩ Your Excellency, I have a proposal. Aciari aya nĩ tũkũgĩa na revolving fund yao, nĩ gũka kwĩ waziri tugĩe na revolving fund ya ciana gũthiĩ mĩrĩmo, tũtũme ciana citũ na kũrĩa thĩ cia nja nĩgetha cione mawĩra. Twarĩkia gũthomithia ciana maũndũ nĩ mekwagĩra, ti gĩkeno mũno rĩrĩa tũraheana mbeca cia mbacarĩ, maũndũ mangĩkagĩra githĩ tũtigacokacokia mbacarĩ na thĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.